twegira rwega hagereta mono tondu muheshimiwa Karangwa Muraya ni arathuka Kakamega mutetekirire turugamite uguo dige kureka acoke haria ekana Karangwa twambe tumuhe kanya ka ndagika o irie kwenda nitwe ndagithie muno ni ndagika igiri atwaririe kana atugeithie ndagika imwe acoke arathime ndungata ya Ngai muhia ndugathake na mundu kuma Nyandamba ni undu wa kiheo tawi ndu muhuthu hurirai muheshimiwa rwega kwaria gateno na kiria tumurathima nakio mucoke muthitikirie ndimuohore ambe agwithuke tondu na wandu wa mawira mao no maingi ruta rwa rathira ati twirone munene tucituthie ekona gukinya guku thaa inyanya kwahingicana na riu ringi rwaigua ningenetwo no ni wega ina gukinya muheshimiwa hurirai muheshimiwa witu kuma kuria kititirio wega nigetha atugeithie acoke athime ndungata ya Ngai. Karibu sana andu a Ngai muriega mwathani agocwo Ngai anenehe kamurangirira ta muranyonete na Samido ira na Karangwa rakire oho marĩtwa makwa no Wanjikũ wa Mũhĩa mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri na ndungata ĩno ya Ngai nĩ mwana witũ kuma kũrĩa Gĩtambuci nĩ mwana andũ a Kĩbĩbĩri tũrĩ okuo na nĩtũkenete mũno atungatĩri na andũ a Nairobi arĩa mũkoretwo mũmũnyitĩrĩire na nikio ta mũmbunge wake ndĩ haha ona twĩtĩtwo nĩ mũnene na andũ othe marorete Kakamega kuma kaunti itũ nĩ njugire ndekerwo kabathi na ũtukũ no nginye magũrũ makwa gũkũ nĩgetha ndĩmũnyitĩrĩre ndĩkiuge nĩ mũrata wakwa mũno na andũ a Ngai nĩ wega kũrĩmagĩra ũrata nĩ njũĩ Karangwa na nĩndĩronire nĩ tũrathire kũnyitĩrĩra Mũigai tondũ mũrata nĩ kĩndũ kĩa goro niĩ ta mũheshimiwa no njuge nĩ twakĩa ibara twakĩa icukuru na ũhoro ũcio ũhotekeke no ndingĩra Karangwa andeithie mũhe atuĩke mũrata wakwa no nginya nĩmĩre mũrata wakwa nĩ ĩmwe koguo tũkĩrĩmagĩra ũrata arathimwo mũno no mwanake mũnini tondũ nĩ my small brother na no tũmũnyitĩrĩire nĩgetha akũre akinye harĩa acio angĩ makinyĩte ndĩmwĩre tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri no ũthiĩte wega no ũrĩa marĩa mega magĩkĩka matimenyekaga ta marĩa moru no marĩa mega nĩmo marekĩka nĩ ũndũ ũcio pole thengia uci Sereneka nduguo ucio nake no mũrata wa Mũhĩa ngwĩciria igua Mũhĩa na igua mamu wao na mũkawa etagwo Mũhĩa agagĩciria Mũhĩa no witũ nĩ tugakorwo gĩkuhagĩrĩria hana kĩbeti na mbahaca ndĩmũrehera apology cia seneta witũ ngwĩciria bũrũri wĩna na mũingĩ mũno tũtirathoma wega ona kandi areciririe nĩ Gĩtambuci araigagĩrĩ no ũtukũ thaa iga twahũrĩra anjũria nĩ kanitha ĩrĩkũ ndamwĩra tigĩta nĩ Nairobi rĩu ndakĩmwĩra gĩthome oku no nĩ akĩndũma nĩmwamũkĩra apology ciake sawa koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga tũnyitĩre ndungata ĩno ya Ngai ona nĩ ĩnyitagĩra nginya hĩndĩ ya siasa na koguo nĩ ngũmagaria na ciringi 100 na seneta nĩ akĩnyimagaria na ciringi 20 na rekei tũmwĩre aheshimiwa wothe magĩkorwo mahana ta kwaria mari nĩtwa mũthi wega mũno ũrai mũheshimiwa rũrĩrĩ na no wega muoe moko manyu muge arathimwo ti mũndũ mwega wa Ngai ona seneta nĩ ũndũ wa gũtũmana nĩ ũndũ wa gũtũmana ciringi 50 mũhũrĩre irũhĩ wega na nĩ mũheshimiwa mũrata wa Karangwa mũno etagwo John Meru na nĩ ciakinya na ndĩkĩte nginya hau John Meru seneta mũhũrĩre ikarũhĩ kĩega rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩ yani wahotwo nĩ wega wa mũndũ Karangwa